Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Gĩthirĩ. We mũthamaki wa athamaki, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, o na ũtũririkane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya o na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake. Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ o na rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano ciahanda thaa igĩrĩ cia hwaĩ-inĩ kinya thaa inya cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra. Makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro, nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba, nĩamu yanembera aingĩ marigwo, kĩaga kwĩyokeka na kĩga kĩmwe, icingĩona wagĩa no kũhurunja, tũroteithũrana go nginya mũthia, tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnoga mĩteyũkai tũrũthiĩ. Angĩ moragia ũhoro umaga naku, nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga. Mundu na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Rũhuho rwanangĩte kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikũmĩre. kũnyua ngĩmenya we tirĩ mũheani tirĩ we. Nĩ wega nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega aiai nĩ wega nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega aiai nĩ wega nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Gĩthirĩ. We mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ ona ũtũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake. Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya gatano ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai mũthenya ũyũ wĩ wothe na kuma rĩrĩa twĩrĩgaine nawe. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesu witũ, kũhonokio nĩ Ngai witũ na kũmenyerera na gũtua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ Jesu nĩ ahotanĩire ngoro ĩno yakwa. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, o harĩa tũranyitanĩra nawe ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ ndĩrakena nĩ my brothers, my sisters arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa mabũrũri ma na nja. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ tũkoragwo na andũ aingĩ mũno me thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja metigĩrĩte Ngai na mendete Ngai na menyihagĩria Ngai. Nĩ ngenaga nĩ inyuĩ ona ta arĩa tũkwarĩtie nao mũthenya tũkĩhoya nao me ngurubu thĩinĩ wa bũrũri wa Seattle. Ngai amũrathime na amwĩke wega na fellowship ta icio mũthondekete nĩ njega. Nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ ekũmũhotanĩra. Nĩ ndĩretĩkia ona UK no gũkũgĩa na ngurubu ta ĩyo, Boston no gũkũgĩa na ngurubu ta ĩyo, na matũũra marĩa mangĩ na state iria ingĩ ciothe. Ona gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya tũtikĩrĩ nayo ĩyo ĩtagwo Theophilus Church. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakena nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa kũmuona. Rũcinĩ mũtiuma kuo, nĩ niĩ twaima kuo kana nĩ inyuĩ mũtoima kuo? Ngai amũrathime. Mwĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai na ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani. Na kiugo kĩrĩa Ngai witũ ekũrekereria nĩ gĩake, na nĩkĩo gĩgũtũma tũkinyũkithie ikinya gwa ikinya gwĩ thĩna kana gĩkeno, kũrĩ ũritũ kana kũrĩ kũhũthũ. Gĩkĩ kiugo gĩtuĩkanagia maĩ-inĩ, gĩgatuĩkania mwaki-inĩ, gĩgatuĩkania irĩma-inĩ, gĩgatuĩkania marima-inĩ. Ndũkaigue wĩna thĩna. Wĩhokete gĩkĩ kiugo gĩtuĩkanagia kũndũ guothe. Wĩhokete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, tondũ wĩhokete gĩkĩ kiugo ona wĩ gĩtanda-inĩ nĩ gĩgũceragĩra. Jesu nĩ agũceragĩra wĩ gĩtanda-inĩ, ona wĩ kaburi-inĩ Jesu agũceragĩra kũu na agwĩtaga Ta atarĩ gũkua ũkuĩte. Ũkĩra Lazaro, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Wĩ ruo-inĩ, wĩ hatĩka-inĩ, gĩgoka gĩgagũkĩria tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũũ nĩ inyuĩ mũtoima kuo? Nĩ niĩ toima kuo? Ngai arokĩgocwo. Nĩ ngũmwĩra twarĩkia kũhoya. Twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ tũkwendete Ngai witũ. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ tũgwĩtigĩrĩte mũno Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũkamenya atĩ we ndũrĩ kũndũ tũngĩgerera ũremwo nĩ gũtũruta. Ndũmakagio nĩ huho, ndũmakagio nĩ makũmbĩ, ndũmakagio nĩ maĩ, ona ndũmakagio nĩ ũritũ wa irĩma, ndũmakagio nĩ marima. Ũguo wĩ Ngai twĩtigĩrĩte na Ngai ũtuĩkanagia kũndũ guothe. Ndũmakagio nĩ gĩkuũ, ona ndũmakagio nĩ mĩrimũ, ndũmakagio nĩ Caitani na ndaimono ciake, nĩ tondũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we nĩwe wĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtuohora, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Jehova, tũkahũthĩrwo nĩ rũgendo rwaku. Magerio marĩa matũkora nĩ ũtũhotanagĩra, maruo marĩa twagerera thĩinĩ wamo nĩ ũtũhotanagĩra, nĩ ũtũnyitaga guoko rĩrĩa kũrĩ thĩna na rĩrĩa kũrĩ gĩkeno. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai, we ũhotanĩte mbara ciothe gũkũ mũhuro wa riũa, na ũkahewo wathani wothe wa thĩ na wa igũrũ. Ũguo nĩ tondũ gĩkuũ gĩ thĩ nĩ ũhotaga gũgĩatha, tondũ mĩrimũ ĩ thĩ nĩ ũhotaga kũmĩatha, tondũ we nĩwe ũhetwo wathani. Wathaga thĩ ĩno, mũthamaki wa thamaki, no ithuĩ nĩ tũremagwo nĩyo. Ũguo we tondũ nĩwe tũinamagĩrĩra, nĩ ũtũmaga thĩ ĩno ĩigue mũgambo waku, tũgerete ruo-inĩ tũkoima ruo-inĩ, tondũ nĩ nginya ĩngĩgwathĩkĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũhetwo wathani wothe wa thĩ na wa igũrũ. Nĩ ũtwathĩire mĩrimũ, nĩ ũtwathĩire gĩkuũ, ũkareka tũkorwo twĩ muoyo, we mũthamaki wa thamaki. Ũkareka tũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ, we ũhotanaga gũkũ thĩ guothe na ũkahotana matu-inĩ. Ũtũhotanagĩra mbara ciothe nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ. Ndanengera na athuri aya moko-inĩ maku, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte nao hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgomanĩte nao nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Jehova, ũgatwĩhokera kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, tũgakorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Ũgatwĩhokera ũtungata ũyũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũthurĩte na ũgatwĩhokera wĩra waku mahinda maya ma marigĩrĩrio. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengio tu nĩ tondũ wa gũtwĩhokera wĩra waku. Ririkania athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi atĩ nĩ wĩra waku mehokeire. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ndaũkĩtwo na ngamenya nĩ wĩra waku ũnjĩhokeire. Reke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mataũkwo atĩ nĩ wĩra waku mehokeire, no mehokeire wĩra ũyũ rĩrĩa kũrĩ ũgwati na rĩrĩa kũrĩ mĩtino, ona rĩrĩa kũrĩ mĩtego mĩingĩ ĩigagwo mbere ya andũ aku, magategwo makĩaria, magategwo makĩendwo mathire, no nĩ ũmahonokagia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki. We ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno, na twakwĩra nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera wĩra ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ũtungata ũyũ. Reke tũgũtungate wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩatheru na gĩa ũthingu nĩgetha tũgũkenie. Tũtingĩkenia andũ othe Mwathani, tũtingĩkenia thĩ ĩno yothe Ngai, no igũrũ nĩ rĩgũkena nĩ tondũ witũ, nĩ tondũ nĩrĩo rĩtũthurĩte na rĩgatwamũra, na nĩrĩo rĩtũitĩrĩirie maguta na rĩgatwĩhokera wĩra mũritũ ũyũ. Nĩ tũkũruta tũkwĩnyihĩirie mũno Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũtũnganĩte nao mũthenya wa ũmũthĩ. Naya tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ na mahoya-inĩ maya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ mwathani, nĩ tondũ we nĩwe Ngai mwene kĩgongona gĩkĩ, we nĩwe Ngai mwene wĩra ũyũ, we nĩwe wambagĩrĩria wĩra na nĩwe ũkoragwo ũkĩmenya ũrĩa ũkũũruta na ũrĩa ũbangĩire. Wĩhokeku wothe nĩ waku. Rũgamia kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio nĩ itugĩ iria ũneanĩte cia kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku nĩgetha ũmarĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ wega nĩ kũmakuithia mũrigo mwathani, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmehokera wĩra wa thiri. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Tũkĩambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ kiumia gĩkĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kiumia kĩu kĩrathirire, nĩ ũratũhotanĩire na watwĩhokera kiumia kĩngĩ. Jesu wĩ mũthamaki na nĩ tũgũgũtĩithia, nĩ tũkwaria mũgambo waku na nĩ tũkwaria kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, we wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Ririkana arĩa marĩ na maruo na arĩa marĩ na mathĩna, arĩa mohetwo nĩ Caitani na ndaimono ciake. Ndamohora hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ mũthuri watũma message oiga ena tumor na arorete surgery, arorete operation. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, operation ya mbere we nĩwe wekire, ũkĩgonia mũndũ nĩgetha ũmũrute rũbaru. Nĩ ndakwĩnyihĩria, gonia mũthuri ũyũ ũmũrute kĩrĩa kĩũru thĩinĩ wa meciria-inĩ make, na tondũ nĩ ũrĩ tha mũhonie na ũmũnyite guoko arĩ we. No kũrĩ atumia marĩ na tumor, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Garũra mũthamaki wa thamaki mĩgambo ĩrĩa yarĩtio nĩ andũ a thĩ, tondũ nĩ ũgarũraga. Garũra we ũiyũirwo nĩ hinya na ũhoti, tondũ nĩ ũgarũraga. Ngai nĩ kũrĩ andũ marĩ ICU, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, reke mahihie rĩera rĩrĩa rĩ rĩaku, matige kũhihia rĩera rĩrĩ rĩa mbeca, tondũ nĩ ũrĩ hinya mwathani. Garũrania Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, arĩa mathĩrĩirio gĩkuũ nĩ ndaimono, nake mũthamaki wa thamaki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũteithĩtio nĩ hinya ũrĩa tũhete na wathani, arathĩrĩria muoyo na ithuĩ tũrathĩrĩria gũtũũra igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya marĩ macini-inĩ ona ciana cia ngenge. Ndoiga wĩ Ngai hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ũgarũranĩrie andũ aya mũtũrĩre ũyũ wa ruo, mũtũrĩre ũyũ wa mathĩna, mũtũrĩre ũyũ wa mĩrimũ. Magarũranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, magarũranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ manyandĩkĩire message makanjĩra mena stroke na marĩ mathibitarĩ. We Ngai nĩ herete mawĩhia na mawaganu ma andũ aku, nĩ herete mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova mahũthĩrie mũikarĩre na mũtũrĩre, mamenyithie ithirĩro rĩa mahinda rĩ hakuhĩ, na njĩra Ngai wakwa mwathani wakwa ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩ kũmahonia na kũmekĩra hinya na kũmahonokia. We ũhonokanagia na ũkahonania nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩgocithagio na kũrĩa kwĩ nduma, nĩ wĩgocithagio na kũrĩa kũrĩ ũtheri, nĩ wĩgocithagio na rĩrĩa kwĩ riũa na rĩrĩa kũrĩ ng'aragu nĩ wĩgocithagia, ona rĩrĩa kũrĩ bũthi ũkoragwo ũrĩ o Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ngĩkũnengera arwaru othe arĩa nengeretwo thimũ-inĩ ici, ngetĩkia Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ũkũmahonia, ona arĩa mekwandĩkwo woro-inĩ na arĩa mandĩkĩtwo ndamaneana moko-inĩ maku. Honia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, magarũrĩre mũtũrĩre wa ruo, ũmehererie mĩtangĩko ĩrĩa Ngai kĩgongona kĩama me thĩinĩ wayo. We ũthamakaga mĩĩrĩ-inĩ ĩno nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Mĩthambie no mĩtherie na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ, nĩ tondũ nĩ ya igongona rĩa gũtheria. Ĩno thakame ĩtheragia cancer ĩgathira, ĩno thakame ĩtheragia diabetes ĩgathira, ĩno thakame ĩtheragia arthritis, ĩninaga tumor ĩgathira, nĩ tondũ nĩ ya mũthamaki wa thamaki. Igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku. Rĩrĩa rĩrarutirwo mũthenya barigici kwa mbarĩ ya Jusufu, rĩretĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai Ithe, na rĩretĩkĩrĩka mũhuro wa riũa. Rĩrathatia magongona mothe ma ndaimono, na rĩrathatia ũru wothe wa caitani. Rĩrarũgama rĩ riki, rĩretiria mbara, na rĩretiria kĩnyũrũri, na rĩretiria mĩrimũ ya mĩthemba yothe. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ we wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrakua mĩrimũ itũ. Hotanĩra andũ aku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, hotanĩra andũ aku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũhonania. Tũcerete mathibitarĩ mothe marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, tũgacera mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩrĩ na arwaru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgacera thĩ ĩno ĩ yothe, mabũrũri ma na nja, mathibitarĩ mothe marĩa tũĩ na tũtoĩ. Jehova, twakwĩra gũtuĩke wa gwĩka ũndũ na kwĩgocithia, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Reke athuri aya marahũke, reke atumia aya marahũke, reke anake aya na airĩtu na ciana nyinyi ciarahũke, ikũgocithie na igũtĩithie. Arĩa mathĩrĩirio gĩkuũ kuma marima kwa ngoma, nĩ ndagarũra gĩkuũ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa mathĩrĩirio gũthira matigũthira, arĩa marutĩirwo magongona maritũ mũno mohoi wa caitani, magathĩrĩrio mĩrimũ ya kuma kusimu. Caitani thikĩrĩria, nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Mĩbango ĩrĩa ũbangĩire andũ a Ngai nĩ ndamĩbangũra. Wĩra ũrĩa ũrenda ũrutĩke igũrũ rĩa hinya waku ndũrutĩka, tondũ ndũrĩ hinya na ndũrĩ gũtorania ũtoranagia. Mbara yatoranĩirio mũtharaba igũrũ nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hotana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Jesu mũnene wa nene, we ũraitire thakame mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, na ũratuĩka irigithathi rĩa rĩaku. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu, mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ona ciana nyinyi cihotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ njetereire kũigua kuma tunu-inĩ twa andũ aya, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũgwĩkĩra rwĩmbo ruotoria, nĩ ũgwĩkĩra rwĩmbo ruogoci, nĩ ũgwĩkĩra rwĩmbo ruohotani tũnua-inĩ twaya makomete mathibitarĩ, tũnua-inĩ twaya mũthamaki wa thamaki makomete mĩciĩ-inĩ na mĩrimũ. Ngetĩkia nĩ ũgwĩkĩra rwĩmbo ruotoria, nĩ ũgwĩkĩra rwĩmbo ruohotani. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria Jesu Kristo, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, twambararĩtie moko maitũ na tũkoiga wĩ mũtheru, na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ mũtheru we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai. Wĩ mũtheru wĩ ũhotanaga gũkũ thĩ guothe na ũkahotana matu-inĩ. Wĩ mũtheru Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hotana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ igũrũ rĩa ndungata ici ciaku. Ũyũ nĩ wĩra wa moko maku ũratangĩka, ũyũ nĩ wĩra wa moko maku ũthuĩte, ũyũ nĩ wĩra wa moko maku ũrwarĩtio nĩ ndaimono. Ndetĩkia tondũ nĩ wĩra wa moko maku, nĩ ũkũũrũĩrĩra na nĩ ũkũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Njĩta nĩngwĩtĩka Ninge ninge Mũrango nĩũkũhingũra Wona ndakũmathia Mwathi nĩũkuonekana Ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa Ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa Ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ mũtheru nderekereria harĩ we Ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa Ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa Ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ mũtheru nderekereria harĩ we Jeremaya rĩrĩa arĩ korokoro wamumĩrĩire rĩrĩa ngoro yacayaga ũkĩmwĩra njĩtana nĩngwĩtĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya Ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa Ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa Ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ mũtheru nderekereria harĩ we Ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa Ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa Ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ mũtheru nderekereria harĩ we Nĩ harĩ na ũndũ ngeragĩra ndĩrĩ o wiki Nĩ ndĩ mũcayo njayaga niĩ ndĩ wiki Nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro thĩinĩ Nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga. Nĩ rwĩmbo rwega, ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro ici, ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro ĩno yakwa. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. O harĩa ũrĩ ũthamakĩrwo nĩ hinya wa Ngai, o harĩa ũrĩ ũthamakĩrwo nĩ wega wa Ngai, o harĩa ũrĩ ũthamakĩrwo nĩ tha cia Ngai, ũkinyĩrĩrwo nĩ tha cia Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Njĩtagwo Bishop John Gĩthire, na twĩ thĩiniĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, thĩiniĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩra ũyũ twaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twera Ngai witũ aũririkane na aũhotanĩre na ũkinyĩrĩre andũ aingĩ. Ũguo o harĩa ũrĩ nĩ wega onawe kũũhoyagĩra, tondũ nani nĩ ngũhoyagĩra nĩgetha wĩra wa Ngai ũhũthe. Tũngĩaga mahoya ithuĩ tũtingĩtoria na tũtingĩhota. Ndĩreciragia ũrĩa ũngĩhota gũikara thikũ igĩrĩ ithatũ ũtarĩ mahoya-inĩ, ngona nĩ ta kwaga maĩ ma kũnyua. Nĩ tũbatiĩ nĩ gũikara tũkĩrutanagĩria gũkorwo twĩ mahoya-inĩ, nĩ tondũ wa mahinda na mathaa ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Nĩ wega nĩ tondũ ũmũthĩ rũcinĩ tũtiuma hamwe na inyuĩ, na andũ a Ngai no gũkoma nĩ kũhurũka. Ira no tũrarĩ kũrĩa njatha-inĩ na no tũragĩkenire, na twacoka tũroima hau tũraguthũka handũ na Reverend Rachel, na tũragĩcokaga gwĩ gũtuku mũno. No Ngai witũ no mwĩhokeku, tondũ wĩra wothe nĩ witũ na no nginya tũũrute. Nĩ ngenire nĩ andũ twaranĩirie nao, ĩ nĩ ũmũthĩ, nĩ ira kana nĩ ũmũthĩ, me ngurubu-inĩ ya andũ matanyihĩire andũ anana, na twakĩhoya nao marĩ state-inĩ ya Seattle. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Na nĩ ngenire tondũ wa ũira ũrĩa mũndutĩire, atĩ kwĩ hĩndĩ mũratũnganaga ũguo mũrĩ. Mũkungi akorire mũcemi. Mũtumia ũmwe anjĩrire nĩwe wambire kũhonoka, na akĩhonokera mĩtambo-inĩ. Atĩ arigagwo atĩrĩrĩ, rĩu ngwĩra arata aya akwa atĩa? Tũrĩaga nao, tũnyuaga gacohi nao, ngũmera atĩa? Nake ũrĩa ũngĩ rĩ, akĩhonoka. Atĩ makinya kĩama-inĩ makĩambia kuga atĩ, na niĩ ũmũthĩ rĩ, ndiraigua ndaĩ njega, tondũ matirenda kwamba kumbũranĩra. Ũndũ ũcio nĩ ũngenirie mũno. Matiretĩkĩra kwamba kumbũranĩra. Mwathani arogocwo. Niĩ ũmũthĩ rĩ, ndiraigua ta ngũrĩa ĩ, kana ta ngũnyua ĩ, ta makona niĩ ndĩraigua tawe. Ngai no mwega, tondũ harakorirwo harĩ andũ tana matekũrĩa na matekũnyua. Na nĩguo maragĩcokire maragĩtheka marakiuga ĩ ithuĩ rĩ, Ngai witũ nĩ aratuohorire maũndũ-inĩ maya. Na nĩ tũramenyire atĩ ona Amerika tũtiũkĩte gwetha mbeca, tũkĩte gwetha Ngai. Na rĩu tondũ twambĩrĩirie o ũguo tũrarĩ, gũtirĩ mũndũ tũgũtiga na nja. Twadikĩrĩa tũrĩ ũthamaki ũmwe. Hĩ, na marakĩambĩrĩria fellowship. Ũguo mĩbango ĩrĩa yothe ĩrarĩ thĩinĩ wao ĩragarũrũka. Na ũndũ ũcio nĩ ũira mwega, nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya, ũiguĩte andũ ta anana manyitanĩte. Ũcio nĩ kanitha mũnene mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, magĩthaitha Ngai na makĩhoya Ngai. Rĩu nĩ wĩra mũritũ wa kũmũigithia ihoya rĩa tomba, tondũ gũtirĩ ũragĩtĩkagĩra kuga kana kumbũra. Nĩ araigua we nĩ mũhonoku biũ, no nĩ ararigwo rĩu mũrata ũyũ wakwa rĩ, njĩke atĩa? Ngai nĩ mwĩhokeku, na ũguo nĩguo ũhonokio nĩ ũrĩ ruo na nĩ ũrĩ thogora, na nĩ ngenetio nĩ inyuĩ. Na ũcio nĩ ũtungata mwega, na nĩ hinya wa Ngai, ti hinya wakwa, nĩ hinya wa Ngai. O kũu kũu kũrĩ andũ akararia, na ũmenye ona athamaki a Ngai a tene matũraga matwaranĩte na Asimei. Na Simei aciarĩtwo no mũtumia ta ũrĩa we wĩ mũtumia. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkoragwo na andũ akararia. No nyũmba ya ũthamaki ĩngĩaga andũ a kũmĩkararia nĩ ũgwati. Yahota gwĩtĩĩa mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndaiguo nĩ ngurubu ĩno ya andũ anana harĩ ĩngĩ ĩgũthiĩ keheri-inĩ. Yuge ũyũ mwanake nĩ wa gwitũ na nĩ aratũcambithia ũyũ ũyũ ũyũ. Kwanja nĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ na ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie maũndũ macio. Twĩtĩkĩtie nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Ũguo rĩ gũtingĩaga akararia na ndũkanamake nĩ akararia. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa magũkararagia. Nĩ matũmaga ũrũgame. O magĩkararirie mũrũ wa Ngai niĩ ndĩũ. Mwathani arogocwo. Magĩkararirie Jesu Kristo niĩ ndĩũ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega kũmenyaga no nawe ũikare wĩ ndwendetwo nĩ andũ othe na ndũngĩtĩĩo nĩ andũ othe. Nĩ tondũ kiugo kĩrĩa twaragia ũhoro wakĩo ti gĩa kwendwo nĩ andũ othe. Ũririkane nĩ kũrĩ ahoi a caitani na kũrĩ ahoi a mĩhianano me kũu na marĩ o gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na gũtirĩ caitani mũceke na caitani mũtungu. Caitani nĩ caitani. Ũrĩa wĩ Kenya nowe wĩ bũrũri wa Rũraya, nowe wĩ bũrũri wa mabũrũri marĩa mangĩ matũũra-inĩ mothe. Caitani nĩ caitani. Bwana asifiwe sana. Ũguo akararia arĩa marakararia marĩ mabũrũri ma na nja noguo na gũkũ Kenya kũrakarario. Bwana asifiwe sana. Ndũkaigue wĩna thĩna. Igua ũtĩĩkĩte we nĩ kwĩhokerwo wĩra wa Ngai. He handũ hakinyire Johana anyitwo. Ũndũ ũcio nĩ ũthekagia mũno na nĩ ngenagio mũno nĩ kiugo kĩa Ngai. Johana agĩtangĩka e korokoro-inĩ. Onake akĩgĩa na meciria ma kũ doubt Jesu Kristo. Akĩrigwo mũndũ ũyũ nĩ atĩa, niĩ tondũ ndira understand ciugo ciake. Ndira understand ũhoro wa mũndũ ũyũ. No ũririkane nĩwe warathĩte akoiga ũrĩa ũroka thutha wakwa. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũyũ mũratarĩ nĩ anyitwo, nĩ ahingĩrwo korokoro. Na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ndaramaka nĩ kũnyitwo kwa Johana. Na ũngĩtuirie rũgano rwa Johana kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, oneirwo kũraihu mũno mũndũ ũgwĩtwo Johana mũbatithania. Arathĩirwo kũraihu mũno. Na nĩ harĩ ũndũ ũngĩ tũrĩmenya na tũtaũkwo nĩ Elizabeth na mũndũ ũgwĩtwo Zekaria. Harĩ thiri ĩngĩ tũtoĩ. Na Ngai witũ no arĩmĩneana na tũmĩmenye ihinda rĩakinya. Ũguo rĩ gatagatĩ-inĩ ka mũndũ wĩ thĩiniĩ korokoro-inĩ nĩ tondũ wa ũhoro wa ma. Akĩona niĩ nĩ ngũtũmana thiĩ ngatuĩre ũhoro ũcio ndĩwĩciragia ngataũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Thiĩ njũrithie ndũme arutwo akwa mathiĩ morie kana mũndũ ũyũ hihi rĩ nĩwe Johana aragia ũhoro wake kana tweterere ũngĩ. Ona arutwo nĩ njũĩ magĩthiĩ ta wĩkĩre kĩratũ-inĩ gĩa atũmwo Johana magĩthiĩ makĩaragia na nĩ ma rĩ we onawe rĩ mũndũ ũyũ ti tawe warathĩtwo tondũ rĩrĩ ona mĩkĩre yake ya maũndũ nĩ ĩtũrigithĩtie. Wahota atĩa kũrekereria your brother in Christ e thĩna-inĩ na ndũrathiĩ kũmuona? Ũcio nĩ ũira wa atũmwo magĩthiĩ kwĩ Jesu Kristo. Nĩguo ndĩciragia tarĩ guo mathiaga makĩranaga ta maka ai we hau nĩ haritũ we Grace Roman Njoki Rahab rĩu acio nĩ atũmwo a Johana. Ona reke twatũmwo nĩgetha tũthiĩ tũmenye kana mũndũ ũyũ nĩ wa Ngai biũ. Nĩ tũkũmenya ũmũthĩ. Ndakwĩra tũkũinũka na nja. Ĩĩ tiga ũguo twathiĩ kũgeria anointing ĩyo. Nĩ kũrĩ mokaga kũgeria anointing kũrĩa kanitha-inĩ na gũthatia kĩgongona. Ndĩmaiguagĩra tha mũno tondũ monekagĩra kũraihu. Nĩ kũrĩ mokaga gũthatia nginya ona irĩma-inĩ mahoya-inĩ na kũu na igongona. Reke tũkagerie, reke tũthiĩ tũkaigue. Magĩkinya kũrĩ Jesu Kristo. Nĩ ũĩ andũ acio nĩ matingĩkwĩra mwathani agocwo. Tondũ wa mbere nĩ mwathi wao wa matũma, tondũ nĩ agĩa nganja nawe. Amen. Matingĩkuoya mwathani agocwo Petero. Ithuĩ nĩ mũtũcangĩte mũno, mũtũmakĩtie mũno. Mwena mwathi ũyũ wanyu. Mũtwĩkĩrĩte ngoro ĩ kĩeha mũno. Inyuĩ no mũtũme kanitha wa Ngai ũgwe. Nĩkĩ? Tondũ kwendaga kuona mwathi wanyu. Nĩ tuoka. Nĩ mbara yathiĩtwo ti ũhoro wa ithako. Haiya. Mwathani arogocwo. Tuoka ĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ na ithuĩ twatũmwo nĩ Johana, nĩ ithuĩ ũririkane tũrĩ ahonoku. Twatũmwo nĩ Johana. Kana nĩ werathĩte nĩ ũgoka kana tweterere ũngĩ. Tondũ korwo nĩ werĩ nĩ ũngĩthiĩte kũmuona korokoro. Kana mendaga kuga atĩ andũ a Ngai. Korwo nĩ werĩ nĩ ũngĩramenya nĩ mũnyite. Korwo nĩ werĩ Johana arathĩte nĩ ũroka rĩ. Ai nĩ ũngĩmũtwarĩra iria na mũgate nuthu. Ona korwo nĩ werĩ ũngĩka kĩama gĩaku atige kũhiũrithio nĩ mũthamaki Herode. Korwo nĩwe ĩĩ. Otherwise twĩna nganja nawe. Bwana asifiwe sana. Macio nĩ meciria makoragwo me mathũku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makĩehehererwo nĩ arutwo, makĩehehererwo nĩ arutwo a Jesu Kristo, makĩone mwathi wao. Ona twatũmwo nĩ mũrũ wa ithe witũ Johana ũrĩa mũhonoku. Nĩ mũhonoku piũ Johana, ndendaga itherũ na kiugo kĩa Ngai. Nĩ Jesu no nginya agĩtirie akĩmarore wega. Mwathani arogocwo. Johana ũrĩa mũbatithania na ithuĩ tũrĩ aira nĩwe wakũbatithirie, aragerera thĩna-inĩ na ndũrathiĩ kũmuona. Ũyũ kanitha nĩ ũtũrigithĩtie. Bwana asifiwe sana. Ũyũ kanitha nĩ ũtũmakĩtie. Anyitirwo iyo ũkĩreherwo riboti ndũrĩ ikinya woire. Ndworirie OCS anyitĩrwo kĩ, ndwathire kwa OCPD, ndwathire na nĩ ũĩ majaji mothe, nĩ ũĩ marũya mothe, ndũngĩtũteithia. Ũyũ kanitha nĩ ũtũrigithĩtie. Nĩ mbara ya kĩroho. Jesu akĩmera tigai gũtangĩka andũ a Ngai. Thiĩi mwĩre Johana. Thiĩi mwĩre Johana. Niĩ wĩra wakwa ũrĩa ndĩratũmĩtwo ndute no ndĩraruta. Bwana asifiwe sana. Itumumu rĩ no irona, cionje rĩ no irathiĩ atĩ ũguo na kwaga gũka kuona Johana gwaku gũtiragiria maitho mahingũke ma Bartimaeus. Haijalishi, mwathani arogocwo. Ũguo na kwaga gũka gwaku gũtiragiria cionje ciĩtware. Ĩthiĩi mũmwĩre ũguo. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ matangĩkaga mũno nĩ andũ a Ngai, tiga gũtangĩkaga rĩngĩ meciria. Na tigaga gũkua ũrũrũ wa kũũnũha na gũtegera mĩgambo rĩera-inĩ nĩgetha ũcirithie andũ, ti hĩndĩ kwambĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njikĩrie rũri ũngĩrekereria mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩa akomere thimiti. Na ta makani your brother in Christ. Akĩrĩ ũhoro mũritũ mũno. Nĩngenire nĩ mũtumia ũmwe ũnjĩrire nĩ akenaga, nĩ ataũkagwo nĩ kiugo na njĩra nditũ mũno. Nĩ ũrĩa tũkoragwo tũkĩaria na tũkiuga, ũgatũma ũndũ ũcio ũhingũke na njĩra ĩngĩ nditũ mũno. Na ũndũ ũcio no mwega tondũ nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũngĩrekereria mũndũ atĩ nawe akomere thimiti na nĩ your brother in Christ. Kwanja nĩ chairman wa kanitha. Ĩhĩ, ũyũ rĩu Johana no tugire arĩ rĩrĩ. Kana tuge arĩ chairman wa youth. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na pastor wa kanitha ndarathiĩ kũmuona. We, nĩ ũhoro mũritũ. Ta rekei ndĩmwĩre. Mbara iria mwĩtaga mbara cia kĩroho ti cio. Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũkũhĩga. Mbara iria mwĩtaga mbara cia kĩroho rĩ ti cio. Ona thikagĩrĩria rĩngĩ statement ya andũ, mũndũ agĩkora niĩ rĩ, mũndũ ũcio arahũra biũ mbara ya kĩroho mũtungatĩri, ngomĩrĩria rĩu akĩmũthikĩrĩria akamwĩra gĩtige kũmaka. Na ũngĩmwĩra gũtirĩ mbara ĩkuona ta ũtarĩ mũhonoku na ta ũtakinyanĩrĩtie ithimi. Rĩu no nginya ũingĩre kĩratũ-inĩ kĩa mũrutwo ũyũ ũmuonie ũrĩa Ngai witũ ekũhotana na mbara icio. Na nĩndamwĩrĩte ũguo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mũrakĩrĩ atĩa wikendi ndungata cia Ngai? Mũrahanaga atĩa wikendi ĩno? Ithuĩ rĩ, tũrarĩ na thayũ mũingĩ mũno wa Mwathani na tũgĩgĩthoma njatha-inĩ wega na tũkĩrathimwo nĩ Ngai. Tũtiĩ kiumia ũmũthĩ na nĩ njũĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũthagathagĩire. No nĩ ngwenda ũtige gũtuĩka mũndũ wa gũkuaga ngoro. Mwathani arogocwo. Ĩĩ na nĩma Johana nĩwe wa introduce Jesu kũrĩ kũrĩ kĩrĩndĩ acoke athiĩ kũmuona. Bwana asifiwe, age gũthiĩ kũmuona. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie rĩ, harĩ ciugo ndĩrenda kũhũthĩra na ndũkae kũhĩngĩka tondũ andũ aingĩ nĩ mahĩngĩkaga. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ti kĩonje. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũgima. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ti gĩtaigua. Nĩ Ngai ũiguaga. Nĩ Ngai ũiguaga. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake kuma rĩrĩa thĩ yombirwo na nginya haha tũrĩ, ndarĩ ahotwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Atũrĩte etopu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, ndarĩ ahotwo nĩ mbara. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndarĩ atorio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ na ndarĩ aremwo. Akiuga niĩ mbere no ngũmĩkinyie hau, hau hangĩ nĩ hakerĩrĩra rũciũ. Ndahana ta ithuĩ, ndarutaga wĩra ta ithuĩ tondũ nĩ Ngai. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ti kĩonje, ti gĩtaigua na ndatoragio nĩ mbara. Nĩ Ngai ũiguaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũrũagĩrĩra ũthingu na ũtheru wake na nĩ Ngai ũhotanaga. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amũrathime mũno. He mũtumia ũmwe gatagatĩ-inĩ ga atumia acio anana ũrutire ũira ndaigua kĩeha atĩ nĩ niĩ nda introducire andũ aya ũhoro-inĩ wa maũndũ maya mothe. Ũguo nĩ niĩ ingĩerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kana andũ aya arata aya akwa, nĩ niĩ ndamaingĩrĩtie irima kwa ngoma. Nĩ niĩ ndama introduce, nĩ ndamanyitaga ũgeni moka gũkũ. No gũtirĩ mũndũ ndanyitire ũgeni na kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ndanyitire ũgeni na mahoya. Othe nĩ nyama na njohi na ikeno nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Anjĩra nĩ ngũkenera Ngai ũyũ Tondu ndinakua itonete uhonokio wa Ngai. Ndinakua, ndinathie mbĩrĩra-inĩ na gũtirĩ ona ũmwe nyitĩte ũgeni ũkuĩte ũtaroiga Jesu nĩ mwathani ona akorwo ndiamanyitĩte ũgeni wega. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩwe ũgarũranagia maũndũ na Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ aiguaga. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndatoragio nĩ mbara, ndarĩ wonja wa matũ, nĩ aiguaga piũ tondũ nĩ Ngai. Nĩ andũ aigana wamũkĩrĩte moko-inĩ maku ũkamaingĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai? Tondũ ũhoro ũkĩaragio na ũngĩ atĩ nĩ magereire moko-inĩ makwa yothe bishop, no gũtirĩ ona ũmwe nderire nĩ tũthiĩ kanitha, gũtirĩ ona ũmwe ona twacokirie ngatho atĩ nĩ akinya. Nĩ raha ya mũtũrĩre. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ ũmũthĩ tondũ andũ aya othe nĩ ahonoku, nĩ maroiga Jesu nĩ mwathani na tũrathaitha Ngai hamwe. Mwathani arogocwo. Ndarigwo atĩrĩrĩ, haiya nĩ tũrehagĩrwo ciana ũthamaki-inĩ witũ, ũthamaki-inĩ wĩra-inĩ, mawĩra-inĩ marĩa tũrĩ na mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tũmaingĩragia ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ tũmerekagĩria wĩra-inĩ wa Ngai, kana tũmerekagĩria itindo-inĩ iria itagĩrĩire, iria itagocithagia Ngai. Mũndũ ũcio ũgerete moko-inĩ maku nĩgetha ũmũhande rĩ, ũmũnyitĩte ũgeni na njĩra ĩrĩkũ? Wamũnyitire ũgeni na njĩra ĩrĩkũ? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha atĩ nĩ aingĩ mokĩire moko-inĩ makwa na tũgĩthondeka ngurubu, ngĩtuĩka chairlady, ngĩtuĩka mũtongoria, no othe gũtirĩ nderire nĩ tũthiĩ kanitha. No ũmũthĩ ndĩraraha Ngai tondũ ndĩ muoyo na nĩ niĩ ndamamũkĩrire. No othe nĩ tũroiga Jesu nĩ mwathani. Na kwanja kiugo kĩrĩa mekĩrire na tũroiga Ngai ũrĩa we, tũraria ũhoro wa Ngai ũrĩa we, tũtirĩ na nganja na Ngai wa Theophilus. Na rĩkorwo gwatuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na Ngai nĩ amwendete. Hallelujah. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ tũgũcenjia hanini, nĩ tũroigĩte Sunday tũgakorwo Kawangware, no nĩ harĩ team ĩrĩa yaikara thĩ yarora maũndũ ũrĩa mahana. Tuona Sunday ĩno no tũkorirwo Gĩthũrai 44 nĩgetha tũtikae kũraga ũtungata ũrĩa Ngai atũhete mũthenya wa Friday itũra rĩa Kawangware. Ũguo tũthome 44 mweri 5 tũthome Kawangware na Sunday ĩyo ĩrũmĩrĩire tũthome o Kawangware. Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotithia. Hau noho hena ũgarũrũku hanini. Na tondũ nĩ hĩndĩ tũrabanga wĩra, wona nĩ twagarũrũka hanini ndũkae kũrakara. Tondũ nĩ hĩndĩ tũrageria rĩu kũrũgama wega na Ngai atũtongorie ũrĩa tũkũruta wĩra ũyũ. Na Ngai atũteithie. Na ndingĩhota ndĩ nyiki, Reverend Rachel ndangĩhota e nyiki, Pastor Monica ndangĩhota e wiki. No tũngĩikara thĩ tũranie ciũ, andũ erĩ marĩkanĩre, wĩra ũcio nĩ ũkũhũtha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwega. Hau tu noho twacenjia hanini. Ũguo Sunday andũ maikare makĩmenyaga tũtigathoma itũra rĩa Kawangware, tũgathoma Gĩthũrai 44. Twathoma Gĩthũrai 44, Friday tũthi Kawangware. Ngai witũ atwĩtĩkĩrie na atũhotithia. Mwathani arogocwo. Na tũraikara thĩ na team tũrona tũtiĩhota gũcenjia hema-inĩ ya gĩtũngano mĩtambo-inĩ. Nĩ kũrĩ kĩndũ tũkũraga na nĩ kũrĩ kĩndũ tũgũthũkia tondũ wa time kuma 6 7 thaa 2 thaa 3. Mwathani arogocwo. Tũringĩraga hema-inĩ ya gĩtũngano kuma 6 mĩtambo-inĩ, tũgathiĩ hihi nginya thaa 3:30 thaa 3, nĩgetha igĩkinya thaa 4 tũgakorwo twĩ kĩgongona-inĩ kũrĩa tũgũthiĩ kũrĩkĩrĩria, tondũ no tũramwĩciria, tondũ tũgĩgakinya rĩngĩ Kawangware 6k mathaa macio he ithaa rĩkũrĩra haha na tũtikwenda, na tondũ wĩra ũyũ ũheanĩtwo nĩ Ngai nĩ atũhe ũgĩ wa kũũruta, tondũ kĩrĩa tũbatarĩtio nĩkĩo nĩ ngoro ĩno ĩigue kiugo kĩa Ngai na ĩigue mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na tũrona nĩ kũrĩ mathomaga kuma 6 7 na tũranyita comment cigana ũna na tũgagĩkenera Ngai nĩ tondũ na meciria maku no macangagĩra, magacoka hihi magagĩthiĩ wĩra kana makaingĩra maũndũ-inĩ matiganĩte, na ithuĩ tũgakĩingĩra church service na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega. Na harĩa ũngĩigua twacenjia ndũkamake, kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya tũkorwo tũrĩ kĩrĩa biũ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ timu ĩrĩa twĩnayo noyo timu ĩrĩa tũriumagara nayo, kamũira Ngai arĩtũhe aruti aingĩ a wĩra kũringana na ũrĩa wĩra ũrakũra, na ti tũheo aruti a wĩra tũmerage atĩ Jehova nĩ arĩũkaga kũmarora atĩ gũtirĩ mĩcara. Ĩhĩ, nĩ Ngai akũrie wĩra na aheane indo, Ngai akũrie biacara cianyu nĩgetha mũnyitĩrĩre wĩra ũyũ nginya mũthia. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrĩhota kũgaya wĩra wega na ũkĩgacĩre thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ twanyitanĩra hau ithuĩ rĩu ona no tũramwĩciria meciria ma thayũ na maũndũ macio mothe tũkaiguanĩra na tũgacaini ũguo na Reverend Lecho, ũguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ tũtikwenda mũndũ ona ũmwe aigue enja, tondũ mathaa maya mana nĩ kũrĩ mũndũ ũtũthikagĩrĩria agacoka agathiĩ hema-inĩ ya gĩtũngano agathikĩrĩria Reverend Lecho agacoka agathiĩ, rĩu ndegũkorwo eho main service-inĩ. Nĩ tũrona tũtige gwĩka atĩ tũrute wĩra ũrĩa Roho wa Ngai aratũteithia. Bwana asifiwe sana. Reke twambe tũheo rwĩmbo ĩ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio na igĩrĩ, na nĩngwendaga tũcoke na thutha hani tũcoke na thutha hanini mũno kamũraini ga gatandatũ, na twacoka na thutha kamũraini ga gatandatũ no tũgũthiĩ na mbere, tũgũcoka na thutha hanini mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũheo rwĩmbo nĩgetha ũguũrie kũguũrĩrio igĩrĩ, tũcoke na thutha hani kamũraini ga gatandatũ. God bless you. Jesu mwega na mũtugi, mũiguana na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũtũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo Nĩguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Amen, amen, amen. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, na nĩgetha ciugo ici tũkwaria na kiugo kĩa Ngai witũ kĩone ũikaro thĩinĩ witũ. Nĩ njũrĩtio kĩũria mũno kĩa Anikorai. Anikorai nĩ kuga gũthũra kana mũndũ ũmenete, mũndũ ũthũire. Na ngwendaga tũcoke na thutha hanini nĩgetha andũ arĩa morĩtie kĩũria kĩu maiganĩre ũhoro wa andũ aya metagwo Anikolai. Na andũ aya rĩ, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no wĩna ũndũ ũyũ mwega atĩrĩ, atĩ nĩ ũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai, iria thũire ona niĩ. We nĩ ũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai, na ona Ngai wa igũrũ ndaciendete. Mwathani arogocwo. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa Thaburi 139 kwambĩrĩria 20. Niĩ nĩ ngũhumbũrĩtie Thaburi 139 kamũra-inĩ ga 20. Mwathani arogocwo mũno. Psalms 139 verse 20. Twambĩrĩrie hau verse 20. Ũthikĩrĩrie, na nĩ reference ya kũguũrĩrio igĩrĩ, ũguo ndũkahĩngĩke na ndũkae kũmaka, nĩgetha ũnyite nĩ rũthũro rũrĩkũ rũkoragwo na Anikolai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũkwandĩkĩrwo hau na gĩthũngũ ũrĩa metagwo. Reke tũthome. Amu makũng'athagĩria o moingumanĩtie. Andũ aya makũng'athagĩria o moingumanĩtie nĩ andũ arĩa mang'athagĩria mũndũ no mena ungumania thĩinĩ wao. Makũng'athagĩria o moingumanĩtie. Mwathani arogocwo. Thũ ciaku rĩ, igwetaga rĩtwa rĩaku tũhũ. Thũ ciaku igwetaga rĩtwa rĩaku tũhũ. Nĩngwenda kũgweta hanini. Nĩ kũrĩ thũ cia wĩra wa Ngai, no igwetaga rĩtwa rĩa Ngai tũhũ. Nĩ kũrĩ thũ cia wĩra wa Ngai na igwetaga rĩtwa rĩa Ngai tũhũ. Mwathani arogocwo. No mĩkĩre ya maũndũ ya andũ aya nĩ yonanagia ũino nĩ thũ ya wĩra wa Ngai. Mĩarĩrie ya maũndũ ya mũndũ ũyũ ĩkonania ũyũ nĩ thũ ya wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mang'athagĩria mũgambo wa Ngai o moingumanĩtie. Ngoro ũrĩa ĩthugundĩte tiguo kanua kareka. Ungumania ũrĩa wĩho na ũhinga ũrĩa wĩho wĩra-inĩ wa Ngai nĩ andũ moingumanĩtie na Ngai. Ta rĩu kũrĩa njetha-inĩ kwĩ hĩndĩ kũrokĩte arogi na maretua maroka kũhoya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no nĩ moingumanĩtie. Bwana asifiwe sana. Tũtumia tũrogi tũrathiĩ kũgũra cumbĩ kũu atĩ tũitange cumbĩ kũu na tũrĩ o mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũyũ aroka na tũratũmĩtwo nĩ mwathi wao, nĩ ndĩkwĩra nĩ ũrĩkũ. Mũndũ ũyũ aroka ũkĩmũrora ũguo mĩkĩre yake ya maũndũ aragweta rĩtwa rĩa Ngai tũhũ, no nĩ oingumanĩtie ngoro-inĩ yake ũguo tiguo ĩtariĩ. Ona aranyira akoiga mũtinjũĩ inyuĩ, njũkĩte kuoha na gũtharia kĩgongona gĩkĩ gĩtingĩoheka. Wĩ mũcerere, mũthingi wenjirwo no kĩrĩka. Kũhandwo kwahandirwo na gũgĩthira. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ Anikolai nĩguo atariĩ. Bwana asifiwe sana. Menyerera ndukanakorwo wĩ Mwanikolai. Mĩario ĩrĩa ũraria tiguo ngoro ĩreka. Bwana asifiwe sana. No ũngĩaga gũtaũkwo na ũngĩaga kũmenya na wage roho wa gũkũrana, nĩ ũrĩkoragwo ũrĩa Gĩthire araria tiguo ngoro ĩtariĩ. Nĩ ũrĩkoragwo ũrĩa Josephine Wanjoya araria tiguo ngoro ĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu ndaimono atĩ cumbĩ angatuoe cumbĩ angatũite, ũcio ũhoro wahĩtũkirwo nĩ mahinda ko tataũkĩtwo. Atĩ mamakagia andũ na gũkũ mahoya-inĩ na cumbĩ ndũmũtũ cumbĩ. Ona ũngĩita irabe ngima ndingĩaga kũtagarara na thiĩ ngatungate Ngai. Tũite irabe ngima mũrango-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ aya metuaga no ngoro ciao nĩ ikoragwo ciungumanĩtie na thĩinĩ igakorwo ciĩna ungumania na ũhoro ũrĩa iraria. Na ndũngĩhota kũmataũkwo ũtarĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai. Ndũngĩhota kũmamenya ũtarĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marorĩtie ũhoro wa Anikolai nĩ rũthũro rũrĩkũ rũrũ? He mũtumia ũranjũririe no nyende kũmenya rũthũro rũrũ nĩ rũrĩkũ rwa Anikolai na nĩa. Na aroririe kĩũria very genuine. Na nĩ ngenaga nĩ mũndũ ũrathiĩ direct to the point akĩũria kĩũria, tondũ kiugo kĩa Ngai kiuga mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, no mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Bwana asifiwe sana. Andũ manarutirwo magongona ma cumbĩ na maihato, ũkamenya mũndũ ũcio nĩ Mũanikolai, nĩ mungumania wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩo mahũthagĩra ihato. Ti kĩhato gĩkagũragwo ngiri gĩa kũhota Caitani. Caitani ndahatagwo na kĩhato. Nũ ũyũ mũtarũkĩre nĩ meciria. Atĩ waigua manyoni kũu igũrũ rĩ, ũgaikia maĩ ma cumbĩ ũkahũra na cumbĩ. Nĩ magongona marĩkũ macio? Kawĩre bwerĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Amu makũng'athagĩria o moigumanĩtie, thũ ciaku rĩ igwetaga rĩtwa rĩaku tũhũ. Thũ cia wĩra waku Ngai igwetaga rĩtwa rĩaku tũhũ, getha marĩe na manyue na mehumbe mekĩre fashion sharpshooter na menjwo mũhũkũ. Andũ ona matimenyaga mũhũkũ nĩ wa Caitani, nĩ wa ngai cia ndagoni. Bwana asifiwe sana. Yarĩ sign ya andũ arĩa mainamagĩra mĩhianano, tũgũthoma maandĩko macio. Matitaũkagwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩo me harĩa kĩgongona-inĩ magwetaga rĩtwa rĩa Ngai tũhũ. Mĩkĩre yao ya maũndũ mageciria nĩ fashion, magakora nĩ ũregetwo nĩ Bibilia. Na tondũ matirataũkwo nawe ndũrataũkwo, ũgeciria nĩyo design ĩrĩa hunjia marĩikaraga nayo, mainamĩtie kĩande. Nĩ kwenjwo mũhũkũ na kwenjwo mbutu. Ito ingĩona John wakwa agĩthiĩ gũikara thĩ enjwo mbutu hau ingĩamba kũmũgucia matũ na buraithi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, hau tikuo tũkĩrĩ. No andũ aya rĩ mang'athagĩria Ngai moigumanĩtie na rĩtwa rĩa Ngai witũ marĩgwetaga tũhũ, marĩgwetaga tũhũ. Nĩo acio Anikolai. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Tigai kũhenio ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Gĩkĩ kiugo nĩkĩo kĩingataga Caitani. Ndũngĩgwatĩra mũciĩ wakwa na cumbĩ. Atĩ wĩcirie atĩ woka na gacumbĩ wathiũrũrũka gwa gĩthiri atĩ hihi nĩ ũgũkĩoya ciana kana woe mũtumia. Ũngĩkorwo wĩ rũĩ na mambere kũu twoimire lebo-inĩ ĩyo ũrĩ o hau ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ atĩa Ngai atakũrutĩte thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Kawĩre bwerĩkũ ũthamaki-inĩ wa Ngai? Ndũrĩ ũratiga kũnyua iria. Ũramakio nĩ tũmaĩ kũminjaminjia? We ũkĩra. Mwanikolai athugundaga kĩũndũ gĩa gũtũma mwĩtigĩre na muone ta harĩ Ngai. Oingumanĩtie akamenya ngũhũthĩra cumbĩ, ngũgerera maĩ nĩgetha andũ aya mone nĩ Ngai ũrahũthĩra. Maĩ ona nĩ afadhali tondũ nĩ makĩhũthagĩrwo nĩ athĩnjĩri Ngai na thakame ma gũtheria mathabahu. No nĩ mamaninaga mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome kamũraini ga 21. Githĩ ndingĩthũũra acio magũthũire we Jehova? We ũbatiĩ gũthũũra acio mathũire Jehova. Waguũrĩrio na wona mũndũ ũyũ nĩ mungumania, ũbatiĩ kũmũthũũra. Tũbatiĩ kuga atĩ rĩu ithuĩ kũu nĩkuo tũgĩciarĩirwo, nĩkuo tũkũrĩire. Toka na uende, tiga ũrimũ wa kĩroho. Mwanikolai agĩũka kũninwo, wakorwo wĩ thĩinĩ wa nyũmba yake kana wĩ moko-inĩ make mũkũninanĩrio hamwe nake. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũteithie. Ũthĩnjĩri na magongona marĩa marutagwo nĩ athĩnjĩri meho na nĩ maritũ. No Ngai atũhe roho wa gũkũrana kana igongona rĩrĩ nĩ rĩa Mwanikolai kana nĩ rĩa mũndũ wa Ngai. Tondũ nĩ mũndũ ungumanĩtie na nĩ mũndũ ũthũire Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Benedetta nĩ amwĩra kana nĩ mũraigua. Cumbĩ nĩ wa kũruga irio. Nĩ ũndũ mũcerere nĩ mahinda. Bwana asifiwe sana. Andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Cumbĩ nĩguo ũngĩohora gũkĩra kiugo gĩkĩ. Ta rĩu kũrĩ andũ haha manyandĩkĩire message makĩnjĩra kwao kanitha mathainjaga o Friday o Friday na mathĩnjaga ndegwa. Bwana asifiwe sana. Message ĩyo ĩ haraihu no nĩ ndĩmĩkĩrĩte star ũndũ ĩtangĩtharĩka. Mũtungatĩri ũcio nĩ Mwanikolai, nĩ mungumania. Tondũ arera andũ nĩwona gathakame gaka wakuo ũthiĩ ũgaite haku mũrango-inĩ, ũcio mũthuri ndakoima kũu mũciĩ. Ũgetĩkia thakame ĩyo ya ndegwa ĩrĩa ĩthĩnjirwo kanitha. Andũ magereirio ĩ, na mũgacoka mũkaheo kanyama. Na ũkerwo nĩwona kanyama gaka gatarĩ na ihĩndĩ, ũthiĩ make sure nĩko mũthuri arĩa ngima nako. Ũcio nĩ wa muoha. Acio mathiĩte kuoha athuri kana mathiĩte kũmathia muoyo. Maũndũ marĩa tũiguĩte nĩ maingĩ na marĩa tuonete nĩ maingĩ. Nĩ Anikolai mena ungumania nginya magongona-inĩ ma Ngai na nĩ mathũire Jehova. Ona rĩtwa rĩa Jehova marĩgwetaga tũhũ. Na ndakwĩra twacoka na thutha kũguũrĩrio 2:6 Nĩ tondũ wa ciũria icio ciũrĩtio nĩ andũ atatũ na kĩũria kĩanorio nĩ andũ erĩ atatũ ũcio nĩ kanitha mũgima ũroria kĩũria. No twende kũmenya Nikolai nĩ andũ aya mathũire ũhoro ũcio wa gũthũra. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtiakĩnyita? Nĩ mũndũ ũthũire Ngai, nĩ mũndũ mungumania, no mĩkĩre yake ya maũndũ ya andũ-inĩ onanagia nĩ wa Ngai kũna. Ahota kuma na kĩũndũ ũkorage andũ nginya makĩrwo marĩe mbembe njĩthĩ atĩ nĩcio igatũma andũ mone muoyo na andũ makarĩa. Rĩu kumĩte kamũtindo kangĩ, hotha 10,000 wone ngari. 10,000 itionaga ngari, thiĩ ũrute wĩra. Jiconnect. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ aigue ũrĩa Roho arera makanitha. Kwa Ngai kwĩna ngari genuine. Kwa Ngai kwĩna ngari ũkũrathimwo nayo nĩ Ngai ũrutĩte wĩra na moko maku. Harĩ mũtungatĩri ũngĩ werĩte Reverend Lecho atĩ ndakanoe rũni agũre ngari, kaba aikare mĩaka 20 atarĩ ngari. Agĩũka akĩnjĩra niĩ rĩ, ndarutirwo ũira nĩ bishop ũngĩ ma. Anjĩra ndikana, ngĩmwĩra icio nĩ ndaimono o ta iria ingĩ. Ũngĩheo rũni rwa kwanyu wĩra-inĩ ũrĩhage ngari ũkahora, chukua na Mungu atakusaidia kulipa. Ũrĩhage ũkahora kahora. Tondũ nĩ kũrĩ Anikolai matharagia andũ meciria mendaga gũkorwo no me mbere. No Nikolai aingĩ nĩo me kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai no tũiguĩrĩrie tha no tũteithie, na nĩo mena arũmĩrĩri arĩa aingĩ mũno. Anikolais. Ithe nduona nginya Grace Romani nĩ amenya kwandĩka ndakunya mahiga na Gĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũrĩ gũtũ gwa kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Anikolai aingĩ morĩire thĩinĩ wa makanitha, na nĩ warĩithi na nĩ wathĩnjĩri. Mũndũ akomaga ũguo akarota akĩingĩra kĩgeranio-inĩ wiki agoka akamwĩra ndĩrarotire kanitha ũkĩingĩra kĩgeranio-inĩ ũkĩra, na nĩwe ũrarĩrio nĩ Ngai, we nĩ ũgũkua we. Agakuithia kanitha mũrigo tondũ nĩ mwa Nikolai, na mũtingĩtaũkwo na tũtingĩtaũkwo. Ndũmĩrĩri ciake cia kũninwo nĩ Ngai acierekagĩria kũrĩ andũ, na hau ũnyite mũno na ũnjigue woi, na wandĩke handũ na ũkururĩre into bracket. Ngai akũhe ũũgĩ rĩrĩa ndarehe ndũmĩrĩri yaku ũkamenya ĩyo nĩ ya kũninwo gwa gĩthirĩ. Ũcio nĩ mũthiro wa gĩthirĩ, ti mũthiro wa kanitha. Kanitha wakuĩrĩirwo nĩ Jesu Kristo mũtharaba igũrũ. Ti atĩ matiaragĩrio na matikinyagĩrio ndũmĩrĩri, no ndũmĩrĩri ya kamĩgarũra akarehe kĩũndũ, tondũ nĩ mwa Nikolai, nĩ mũndũ mungumania, oingumanagia nginya cioneki-inĩ na iroto-inĩ. Mwa Nikolai akagarũra. Ona angĩ matwarĩrwo ndũmĩrĩri nĩ airĩtu makerwo airĩtu matirotaga. Bwana asifiwe sana. Na akahũrwo mũno mũirĩtu ũcio kanitha-inĩ kana mwanake ũcio, tondũ mwa Nikolai mũthĩnjĩri Ngai nĩ mungumania. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo nĩ ũhoro wa mwa Nikolai, na njokie ngatho nĩ tondũ wa atumia acio maroririe kĩũria kĩu, na maroririe marĩ mabũrũri tofauti. Kũroririe arĩa mabũrũri ma nanja na moĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wĩ haha Ruiru. Mũtumia ũragia ciũria nditũ mũno na ngakena ngera Ngai nĩ thengiũ. Tũtarĩrie, niĩ nĩ ngũtaũkwo, no ta tũtarĩrie twĩre atĩrĩrĩ, Anikolai nĩ andũ arĩkũ? Bishop, ũratigire andũ mahang'ĩte ũhoro wa Anikolai, tũtinataũkwo. Twĩre nĩa nĩgetha tũmenye, tondũ ena ũmenyo. Ona niĩ ndiũĩ, no ndĩrenda kũmenyera ho. Ũkamenya ũcio nĩũĩ, no arorĩria kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩgetwo nĩ arenda mũndũ aigue na amenye na anyite. Ngai nĩ atũhe ũmenyo Ngai nĩ atũhe ũtaũku na atũteithie mũno. Amu makũng'athagĩria o mũigumanĩtie, thũ ciaku rĩ igwetaga rĩtwa rĩaku tũhũ. Amen. Githĩ ndingĩthũũra acio magũthũire we Jehova, acio magũũkagĩrĩra, githĩ ndingĩira ngoro nĩo. Nĩwe nĩ ũbatiĩ nĩ ũirie ngoro nĩ arĩa mathũkagia wĩra wa Ngai. Nĩ waigua we. Amen. Reke tũigue ũrĩa kamũraini ga 22 ĩroiga. Na twĩ thaburi no tumĩte thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Na Jose ndĩrona ta ũrandĩka kĩrĩa, ndirona ta ũrandĩka harĩa tũrathoma. Jose Gateru. Kokomire Jose Gateru. O, nĩ wandĩkĩte? Oh. Ndũgakĩnoge nĩ kwandĩka. Kamũraini ga 22 ĩroiga atĩrĩrĩ, gũthũũra ndĩmathũũrĩte o biũ, ndĩmageranagĩria na thũ ciakwa. Bwana asifiwe sana. Ona Ngai ndendete andũ aya megwĩtwo Anikolai. Ũngĩthoma hau kamũraini ga kĩrĩa ĩgĩũka kũrĩkĩrĩria ithathatũ, ĩroiga atĩrĩrĩ, ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai iria thũire ona niĩ, Jehova onake nĩ acithũire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha. Anikolai rĩu moimĩrĩte na kĩũndũ kĩngĩ gĩa gwetha mbeca. Na Ngai kũrĩa ndanarũgama ta Mũanikolai ũnjohere. Kũrĩa andũ aya managererio nĩ Anikolai, ũthambie na ũtherie ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ gũthũũra ndĩmathũũrĩte biũ, ndĩmageranagĩria na thũ ciakwa, ndĩmaringithanagia na thũ ciakwa. Ĩĩ nĩ ta ũcio. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mũririkanaga maũndũ. Ngai witũ amũrathime, kwanja nĩ wa gwitũ, nĩ wa ĩrĩa ya gwitũ Gĩthũngũri. We mũiga biũ biũ mũgũnda wa mũtungatĩri ũrĩmwo nĩ Caitani, mũrĩ kuo, nĩ Mũanikolai. Andũ magagũkĩra rũciũ rũcinĩ tene tondũ matigũkĩenda mũtungatĩri wao mũgũnda wao ũrĩmwo nĩ ngoma. Mũkarĩmwo gũkahandwo nĩ Mũanikolai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrĩthoma ũhoro wa kĩrĩkĩrĩro gĩa Samueli. Ũigue ciugo nditũ Samueli aririe. Atĩ wĩra ũrĩa waneire, ndirĩ ona ũmwe ndetirie ciringi. Kana ũgĩtuĩka ithũkũma. Gũtirĩ ona ũmwe ndahĩngĩcire ngĩmũtunya ndegwa yake. Gũtirĩ ona ũmwe ndahenirie ngĩmũtunya mbũri yake, tondũ ndarĩ Mũanikolai. Gũtirĩ ona ũmwe ndaninire na gũtirĩ ona ũmwe ndoragire, tondũ ndarĩ na roho wa Mũanikolai ta wa mũnabii mũthuri mũkũrũ, kwenda gũthũkia ngwatanĩro ya Ngai na andũ ake, ya andũ a Ngai na Ngai, amorage amathike. Bwana asifiwe sana. Nĩ wataũkwo nĩ ũhoro wa Mũanikolai, mwarĩ wa ithe witũ. Inyuĩ mũrĩ mabũrũri ma nanja nawe wĩ bũrũri wa Kenya, nĩ wataũkwo. Wanarũgama ũgakorwo wĩ Mũanikolai thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya thoguo, ũkamahenia Ngai aroiga. No nĩ ũramenya nĩ ungumania wĩnaguo. Jehova aranjarĩirie. No nĩ ungumania wĩnaguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo ngwĩrire nĩ na thutha tũgũcoka hanini tu nĩgetha andũ aya Ngai ngoro ici ciganĩre, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha mũndũ ngoro yake tũkiuma tũgĩthoma kũguũrĩrio agathiĩ aiganĩrĩte. Na tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, Ngai witũ nĩ egũtũhingũra maitho kũndũ ona niĩ itoĩ, Ngai nĩ egũtũma amenye. Kũndũ itarataũkĩtwo, Ngai nĩ egũtũma ndaũke kũgerera ndaũkwo kũgerera roho-inĩ wake mũtheru. Ti ithuĩ twĩthomithagia, nĩ roho wa Ngai ũtũthomithagia. Niĩ ndingĩhota, gĩthirĩ ndarĩ ũndũ angĩhota ũyũ wa Waithĩra na Nding'ũri. No Rachel aranjĩrire ndigage gũcoka kwĩĩta wa Waithĩra, ndĩĩtage wa Wangarĩ. Na nĩ ndĩretĩkĩra tondũ ingĩaga kwĩnyihia ndingĩahota kumwo capa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũrĩa ũrĩ na gũtũ gwa kũigua nĩ aigue ũrĩa roho arera makanitha. Taũkwo nĩ Mwanikolai na nĩo maiyũrĩte thĩinĩ wa thĩ, mena ungumania wa wĩra wa Ngai, no nĩ gwĩcarĩria marecarĩria. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkĩra gũtaũkwo. Na ndakwĩrire ũhoro ũyũ ti mũhũthũ wa kũguũrĩrio twaingĩra makanitha-inĩ. Ngĩkwĩra ona no ngwendwo ũhoere mũno tondũ nĩ ngwaria. Na nĩ ndendaga kũingĩra mũno ũhoro wa Nikolai, ũhoro ũcio ndimenyaga harĩa twarũgĩrĩire. No Ngai nĩ mwega tondũ roho wa Ngai ndangĩenda tũrũgĩrĩre ũndũ, tondũ nĩwe ũraria. Tũigue ũrĩa roho arera makanitha. Na ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Ndathire handũ hangĩ graduation nĩguo nderaga mũtumia wakwa. Yarĩ ordination. Ndathiĩ ordination ĩyo ngĩkinya. Ngĩkora maũndũ marĩa ndakorire, no ngĩkora speech ya mũtungatĩri ũcio na kwamũrwo gwake nĩ ya mbara. Ngĩmwĩra maithori macio ũraita-rĩ, ti ma ruo rwa wĩra wa Ngai, nĩ mohinga. Jihadhari sana, tondũ nĩ wega gũkĩra mũndũ wa kũigua igue ũrĩa roho arera makanitha. Haleluya. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũrĩri ga 23, na tũkũingĩra kamũrĩri ga 23 na ga 24. Mũgendi na no tũtũ rĩ nĩ mĩgendi. 23 na 24 menye nĩ mũgendi. Ndakwĩra mũgendi ũgakĩnyita harĩa tũkĩrĩ sawa sawa, no nĩ kiugo kĩa Ngai. Thuthuria Mũrungu ũmenye ngoro yakwa, ngeria ũmenye maũndũ marĩa ndĩrathugunda. Bwana asifiwe sana. Thuthuria Mũrungu ũmenye ngoro yakwa, ngeria ũmenye maũndũ marĩa ndĩrathugunda. Ngai, ingĩkorwo ndĩrathugundĩra kanitha ũyũ ũru, Ngai thuthuria. Ingĩkorwo wendi wakwa nĩ andũ aya makona muoyo wa tene na tene, Ngai we nowe ũĩ ngoro ĩno. Ingĩkorwo ndĩrenda gwĩtongia na mĩhothi na sadaka na icunjĩ cia 10 cia andũ aya, Ngai we nowe ũĩ. Bwana asifiwe sana. We nowe ũĩ. Ngeria Mwathani, nĩgetha Ngai we ũmenye maũndũ marĩa ndĩrathugunda, nĩgetha ũmenye maũndũ marĩa ndungata ici ciaku irathugunda. Tũtikarũgame ithenya-inĩ rĩa Anikolai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩoĩ ngoro na nĩoĩ gũthuthuria ariũ na arĩ ithe witũ. Niĩ no nemwo nĩ gũgũthuthuria. Ellen Maginya Mbura, God's child, nĩ mũthĩri no nemwo nĩ kũmũthuthuria. Benedita Ndegwa, Jane Karanja, Hannah Wambui, Peter Kimani, no nemwo nĩ kũmũthuthuria Winnie Claire. No Ngai no athuthurie ngoro gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo wĩ hau. Bwana asifiwe sana. No ũremwo nĩ gũthuthuria ngoro ĩno ya mũtungatĩri ũyũ ũgwĩtwo Gĩthirĩ, rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ nĩ Gĩthirĩ. Ũngĩigua mũndũ agwĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ ũkamenya nĩ wa kwanyu, nĩ wa kĩhumo gĩa kwanyu. Ũngĩigua mũndũ agwĩta, ndanagwĩta Magi, agwĩta Nyambura kana Njoki Wairimũ, ũkamenya ũcio nĩ mũndũ ũkũĩ. Gathani gũkũ magĩgwĩta God's child, kwanyu gĩcagi wathiĩ ndũgwĩtwo God's child, we Gathani. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua wetwo rĩa kĩbandĩ gatagatĩ kaka, ũkamenya no ũcio. Ona no age kuona ũbicobu waku, no age kuona ũtungata waku, to mũreretwo nake. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩwe ũngĩhota gũthuthuria ngoro ĩno, no inyuĩ mũtingĩhota. Niĩ ndingĩhota gũthuthuria ngoro ici, Ngai nĩwe ũngĩhota gũthuthuria. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Thuthuria Mũrungu ũmenye ngoro yakwa. Thuthuria Mũrungu ũmenye na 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 na. He rwĩmbo twainaga ũguo tũrĩ anake. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota gũthondeka mĩthiĩre kana arũngĩrĩrie njĩra ciaku. Bwana asifiwe sana. Geria ũmenye maũndũ marĩa ndĩrathugunda. Ngai we nĩwe ũĩ maũndũ marĩa thugundagĩra kanitha ũyũ. Nĩwe ũĩ maũndũ marĩa thugundagĩra andũ aya aku. Nowe ũngĩhota kũmenya. Gĩkĩ kĩrĩndĩ gĩtingĩmenya. Ndingĩhota kũmenya mwathani ũrĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrathugundĩra. We nowe ũngĩhota gũthuthuria. We nowe ũngĩhota kũgeria ngoro ici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ twaiguana. Na wakorwo nĩ wataũkwo nĩ ũhoro wa Mũanikorai, ndũkĩnjĩre nĩ ndataũkwo hau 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 wagweta hau Gĩthirĩ wa Nding'ũri rĩ, nĩ ndanyita. Bwana asifiwe sana. Tareke tuone thĩinĩ wa kamũraini ga 24, na ndakwĩra 23 na 24 nĩ mũgendi. Ithoma riuma thĩinĩ wa 20, 21 na 22. Bwana asifiwe sana. Mũgendi wa 23 na 24. Tareke tũingĩre mũgendi-inĩ wa 24. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wone kana thĩinĩ wakwa nĩ hagĩte na njĩra ya kwĩreherere kĩeha, ũkĩndware ona njĩra ĩrĩa ĩtarĩ gĩturi, ĩrĩa yaririo ũhoro wayo, njĩra ya gĩtwari. Nĩ mũrũ wa ithe witũ Isaia, njĩra ya gĩtwari. Bwana asifiwe sana. Wone kana thĩinĩ wakwa nĩ hagĩte na njĩra ya kwĩreherera kĩeha. Njĩra ĩno rĩ, ngoro-inĩ ĩno yakwa rĩ, njĩra ĩno ngerete rĩ, nĩ hagĩte na njĩra ya kwĩreherera mũthiro. Nĩ hagĩte na njĩra ya kwĩreherera ũremi, waganu, ũici. Ti atĩ Anikorai matimenyaga, na njĩra ĩno ndagera, kaĩ nĩ ya kwĩrehereria ũtonga-ĩ, kaĩ nĩ ya kwĩhũnia niĩ, kaĩ andũ aya nĩ mandaũkagwo ta mũndũ wa Ngai, no thĩinĩ waku wĩna ungumania. Nĩ kũng'athĩria ũng'athagĩria Ngai, ũkamenya ũkungumania na Ngai. Ngungumania nawe na njĩra ĩno ndagerera, nĩ ndĩramenya niĩ nĩ ya kwĩreherera ndĩrereherera kĩeha. Niĩ ndirĩ wa muoyo-inĩ. Nĩ makoragwo makĩmenya Nikolai, nĩ makoragwo makĩmenya ti a muoyo-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakena nĩ atumia acio othe morĩtie ciũria icio maroiga me mĩtambo-inĩ. Ngai amũrathime. Ta reke ngũcokerere rĩngĩ kuma kamũra-inĩ ga 20 thome 21 22 njoke ngũthomere mũgendi wa 23 na 24 na twĩ thĩiniĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ kamũra-inĩ ga gatandatũ na nĩ gũcoka twacoka na thutha ũririkane tũkinyĩte harĩa ũguo verse 11 nĩgetha tũnyite tondũ rĩrĩ andũ a Ngai ona twathoma Biblia na ihenya atĩ tũgĩe ngumo nĩ twarĩkirie Biblia and then mwarĩkia arabu niĩ ndakwĩra tũwaire na Ngai ũthomete Biblia yothe no ciĩko ti cia mũndũ ũtaũkĩtwo gũthoma no ũmĩthome ta James Hadley Chase na Robert Ludlum icio ciarĩ cia hĩndĩ itũ nobo. Bwana asifiwe sana. Okorwo we ndwathomaga nobo hĩndĩ yaku nĩ haku. Thĩ ĩno gũtirĩ hĩndĩ andũ matarĩ makipwo mbica nĩ caitani. Rĩrĩa intaneti ĩtokĩte nĩ literature yathomagwo mũno, nĩ nobo ciathomagwo mũno, rĩu nĩ intaneti ĩkuo. Rĩu ona ũngĩra mũndũ athome nobo page ng'ima ndangĩhota. Amen. Amu makũng'athagĩria o moikumanĩtie, thũ ciaku rĩ igwetaga rĩtwa rĩaku tũhũ. Amen. Nĩ wanyita ndungata ya Ngai. Githĩ ndingĩthũũra acio magũthũire we Jehova, acio magũũkagĩrĩra, githĩ ndingĩira ngoro nĩo. Ndũirio ngoro nĩ ya Nikolai aya. Mwathani arogocwo. Tathikĩria 22. Ngũthũũra ndĩmathũũrĩte o biũ, ndĩmageranagĩria na thũ ciakwa. Ũguo nĩguo Jehova aroiga, na niĩ nĩ thũire ciĩko cia Nikolai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wathomaga nobo wa njoya biũ biũ ma ũkarũgamio nginya thukuru. Nĩcio ciacekagwo high school tondũ nĩ ciakuĩte meciria ma andũ ethĩ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ thimũ iracekwo, gũtirĩ hĩndĩ tũtakipagwo mbica nĩ caitani, nĩ gũkĩra mũgũkĩra. James Hadley Chase atĩ ũrathomire kĩ rĩa mbere na rĩa kerĩ ibuku rĩu ndĩ chapter 4 nĩ ũronire harĩa na ithuĩ nĩ mwatũngana kĩwanja tondũ gũtiakĩrĩ thimũ. Caitani athiaga kahora ũkagagarũrĩte akamũruta hau ũguo literature-inĩ mathomo-inĩ macio, akamũruta hau ũguo akamũtwara James Hadley Chase-inĩ, agoka rĩu ningĩ akaingĩra intaneti-inĩ thimũ-inĩ ĩno. Thimũ nĩyo ĩcekagwo thukuru, ciana itigakorwo nayo. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ndathiĩte kũgũra mabuku ĩ, ngĩigua kabuku karetwo atĩ Mashetani Wamerudi. Ngiuga kau ndikũgũra na ndiagũrire. Atĩ hena kabuku kandĩkĩtwo hau karetwo Mashetani Wamerudi. Tũbuku tũu tũtiagaga, no ti kega kau, rĩtwa rĩu ti rĩega rĩa Mashetani Wamerudi. Si ni heri useme malaika wa Mungu amekuja, huwezi ukageuza. Thuthuria Mũrungu ũmenye ngoro yakwa, ngeria ũmenye maũndũ marĩa ndĩrathugunda. Ndingĩenda gũtarĩrio nginya nĩ mũkandĩki andĩkĩte ũguo nĩkĩ, na ndingĩgathoma menye macokire kũ. Bwana asifiwe sana. Ona mwendia ndorire agĩtheka mũno tondũ nĩ mũtumia tũkĩoine mĩaka mĩingĩ kĩte maya mabuku bishop, ona ithuĩ tũkĩmendia nĩ tũrigagwo. Bwana asifiwe sana. Wone kana thĩinĩ wakwa nĩ hagĩte na njĩra ya kwĩreherera kĩeha, ũkĩndware ona njĩra ĩrĩa Ĩtarĩ gĩturi. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ twanyitanĩra, nĩ wataũkwo nĩ ũhoro wa Anikolai. To ti wega gũtiga ariũ na arĩ ithe witũ ũcio mahang'ĩte matamenyete nĩ atĩa, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. To tũragĩthiĩ na mbere na kũguũrĩrio igĩrĩ, to tũragĩthiĩ na mbere na Revelation, na nĩ ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ twaingĩra ũhoro-inĩ wa makanitha. Tũhoe Ngai atũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, tondũ Anikolai aingĩ nĩo maihũrĩte thĩinĩ wa makanitha, na nĩo metua atĩ nĩ megũikia mwaki. Bwana asifiwe sana. Masaa imekuwa kidogo, lakini ukiangalia tumeongea sana, utastukia tumeongea more than 1.5 hour. Juu hata wimbo tumepiga tu moja, na ngona tutihũrĩte rwĩmbo, anga ĩĩ nĩ rũmwe tu. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na rekei tũikare tumĩranĩtie ngoro wĩra-inĩ ũyũ, tondũ nĩ wa Ngai witũ. Na ndũgecirie nĩ ũkwendwo, ndũgecirie nĩ ũkwendwo nĩ andũ othe. The Chris Roman aronire jana, niliona restaurant inaitwa Devil's Cave, watu walikuwa he wamejaa. Saitani rĩu ndarehitha. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Anikolai ti andũ ega, taũkwo nĩo, tondũ nĩ mathũire Ngai na nĩ mathugundaga maũndũ ma waganu moingumanĩtie magĩtuaga andũ a Ngai. Bye bye, tuonane rũciũ thaa 10. Ngai witũ atwĩtĩkĩria na atwĩhokera na thaa 10 nginya 9, nĩgetha tũkorwo hamwe mathaithana-inĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Good night, bye bye, God bless you. Jehova rĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa, erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai, tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Iguai anake na airĩtu, ona Tũkenge mwarĩkia Gũciarwo nĩ kĩgongona Tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo Maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekore mwe Tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make Magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie Tondũ mekũmwĩra mwĩiye maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho